Mundu gwitwo president wao aranyihanyihirie abunge kigina kiao kia mushara kiranengererio andu megwitwo civil servants karia aria matungatagira muingi nigetha mahote gukorwo magitungata in the bid of kana ni gukorwo magikigacirithia bururi wao. Ni ndirona andu makiuga tuhoe president wa Burkina Faso kwa mieri 6 tu oi mwena ma mieri 3 ni kohota gukorwo akinyorotha maundu maria meguku. Anyway ni no gutemera gutemera maria tugukorwo tugigitereta twendagikwira mubunge wa kuria mwena wa Naivasha Jane Kihara is in the building nigetha tukorwo tugikeraniria nake. Nie ndithiete haraya umuthi ni muthenya wa Tuesday ni tugukorwo tugitereta na muno makiria tuterete cigie fiathara na maundu matiganite ni tugukorwo tugikinyitanira na Wambui wa Mwangi ni muhuri wa biashara tukwari horo wa atumia aria me uhuri-ini wa biashara na ciahanda tha ithatu na ndagika iguru tunyitanire na Savea Njogu tukorwo tugikimenya we wita land owner ni maundu mariku ungikorwo ugika nigetha ukorwo ukiongerera kana ukiongerera value ya mugunda uria we naguo tondu ni tukiri na ihinda ngundu ni cia bata muno makiria hani thini wa Kameme TV utandagikwira tafarira ni yari kiratha nigetha tukorwo tugikeraniria nawe ririkana no tukinyire thini wa mitambo itu kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya hau ni ho ngihota gukorwo ugigituona we ukwenda gutwandikira na njira ya SMS ni kugerera 21182 ni tukenaga muno makiria ririo kwaraniria na ithwe wewe Kenya wewe ja wa itoka cia Kenya nigetha tukota gukorwo tugikimenya uria agugikaire kuguo ndukai kunyegenyera mutambo nigetha tuhote gukorwo tugikiaraniria atukiri nawe ungikorwo na kiuria o giothe we muikari wa kuria gicigo kiu kia Naivasha na we mu Kenya no ukoroketa gukorwo ugituma kana ugigituma aciuria aciaku harathini wa Kameme TV Kenya. Ngatho cia mwanya muno makiria mundu gwitumira hektaga ikono ringi ukaigaga turi tukiri hamwe mundu gwitwo Mutuko na igaikuona na Dan wa Kiandutu na mundu gwitwo Ibrahim Ndungu na inyuothe mwi mutambo mutigagirira ati ni twakorwo tugikinyitanira na inyuĩ orucini ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwithie na mbere na kunyitanira na ithu tondagikwira nithiete harandirio guku tugitereta cia Kayukaruri gukorwo haha nigetha ngaikorwo ngikiuga na marakiuga na cihanda tha igiri ndigicokererie nigetha tukorwo tugithie na mbere na gwitereta gitono Nsizi mwari wa Ng'ethe gutiga moko-ini mega ma mundu gwitwo Maina Kihumo atuterebe ikereka ni area Kayukaruri gakwendithiria wiroreri mwega ndukae kunyegenyera mutambo. Oya ngatho cia mwanya thengiũ muno makiria ngonyite ũgeni horo ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ucio noni mwari wa Ng'ethe ngwiraga nowe mwihoko uria twinaguo na oguo akihutia niguo gutarie ati tugukorwo tugicira na muheshimiwa Jane Kihara kuma kuria mwena wa Naivasha na nigetha tukorwo tugikimenya tondu muno makiria wenyonaga ta korwo campaign ino ya Wamunyoro ni tugukorwo tugikimenya maundu maikarite ati ni tondu Wamunyoro ni arakiaririe ira na araria maundu maingi muno makiria maratuma andu menyite kanua na andu marorania atiriri ni ma no uraria mara president mundu enda bilioni 10 ningiru Wamunyoro akauga niyo najirite ane bilioni 2 thiero kuria Wamunyoro ngirite okay ni ndeto imwe cia iria tugukorwo tugikiaraniria no tugukorwo tugikimurika icera ria president tukuria Naivasha dino na tarake no ni tugukiarira muheshimiwa karibu sana muhesh. Asante sana Maina Kihumo ni kunjita tutereta ngediriga guku na ukirio kwega gwitu kuria nyumire ngeithia andu agwitu Naivasha muno ndatindire kuira ndiragiuka tuku nigetha turokanire tondu ni twari giathi na riu ndikiri haha na ndoka hwaini mundu gwitwo Wamunyoro ni arakiheanire iria araheanire nyingi muno iria tuma andu menyite ruthia ati ucio niguo bururi uria tuikaraga ona ndeto icio urauga cia milioni kana bilioni iwa Kenya ni moi no henanagia
koguo na tutagutinda tugiria marigu ri ni tu no urahena nia tondu na ciana ni ikimwitite wa maheni uthukire muno uria tuteciragia tondu tani ni makaga muno ni undu ni ndekeire thirikari ino campaign muno muno na nie ungianjuririe no gucuma thina mabururi uyu kana ukumarora ngiakwirire ni Ruto tondu gutiri undu atoy uria wathiaga uru na akaugweta na akauga gwikego murihagio igoti turoerwo runi kurathia atia ciana itire mawira irathiuruka guko na certificate na diploma aica iguru kwa andu othe magatu atiriri mathina ma bururi uyu ni oi ni akuhota ku ma fix no tiguo kuonekete kuonekete kwari kwaria na kiakinya agitahe utonga wa Kenyatta muthe utonga wao mundu gwitwo Moi wa miaka 24 utonga wa Uhuru na wa Mwai wa Kibaki hamwe utonga ucio akugia na makire na miaka 5 wiki ugo okay ndeto neto komeria muhesh ni tondu riu ri ndeto ci gukinya handu ni maroria kai tuikaraga bururi uhana atia ni tumukimurika ndeto ici maybe a former deputy rakorirwo agigiciaria utuko wa ira ni arahutirie maundu maingi muno makuonania uria bururi uyu utari na dereva mwega twerekeire kuta bururi agikoromia rio ni ama ati bururi wa Kenya president aranyitanira na ito ini makana no kuigirira ndeto ici one akwa kuri mundu tangigirira ni Rigathi wa Gachagua nake nguhe karugano kanini kangoni ka Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi ni ndakimumenyire tene ni uyu ni twari ndugu na governor murwa nyina twaina ke bunge ya kenda no turio bunge-ini andu no mathiaga uria mathiaga twahotanaga muno na gituika mundu tawa thinjona wathinjirwo athie kwao na mburi tondu magongona mothe mekagwo kwao utiri handu itakoragwo na to gukorwo ndi mugeni ni gukorwo ndi handu ndi nyitiriire kana ndira play role we ndikimumenyete kuma hindi yo ari munini wa governor na ni nguririkana ngiuria governor tondu ni twaingirire na NARC na NARC yari kihukanio kinene muno ya Moi must go kiu nikio ndaingirire nakio na Rigathi ari PA wa Uhuru President Uhuru fourth president na nindakiraga ngoria governor riu ithu na ithu twokire guku ithu othe niki giatumire Rigathi ature kanu riu akinjira Rigathi ndui ni mundu mugima ai mundu ina indo ciake riu ngucia kuu ni ku arakiigua iganire no kaigua riu ti undu angienda kwaria na koguo ni ndikimui kuma hindi yo na ni governor atwikire wa kurwara na Rigathi mari nake thibitari London ndikiura makiaririe tondu ndiariho no tugika campaign ya 2017 we arugamite Mathira na ni ndugamite Naivasha ika campaign iyo ndekire campaign nditu muno one tondu ni ndiaharirie ndagite kwihariria tondu 2013 ni ndageretie ku giti gia Senate na ndathiurukite muno gicoka gikigwa na ndaguire ni undu ndiari kiama kiria andu mari yetagwo TNA hindi yo riu ni ndaki twikire mundu wa guikara na kuhuruka na ngiuga riu ni ta ndarikio teti no 2017 tana kinya hindi ya githurano andu ni mangorire aingi angi makindumanagira wakijira ndugame nyangi wa metagwo kwa mucii ngimera ni ngwenda mundu anjire ura kandeithia inyue muranjira ndugame na tondu ni mwindituire wira na ndire hariirie magikinjira ya makundeithia no ndakihangirie
no ndĩ campaign-inĩ tũtigairie ta ciumia 2 Rigathĩ nĩ ahũrĩire thimũ na campaign ĩyo yothe tũtiarĩtie ahũrĩra thimũ akĩnjũria kũu kũrathiĩ atĩa ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ ndengenetio mũno nĩ anake marĩ haha campaign no njega nĩ ndindĩkĩte no harĩa ndĩ nginyĩte thĩ na rimu akĩnjũria nĩ ũrĩ account Equity ngĩmwĩra nĩ ndĩ no ndũĩ no account namba ndĩrĩ kĩndũ kĩnjĩra ta he ngĩmũikĩria ni no ndĩrakĩka campaign ngĩtinda mũthenya ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrarorire account yaku ngĩmwĩra ĩhĩ ndinarora akĩnjĩra ta thiĩ ũrore niĩ Maina ndakorire Rigathĩ anjikĩirie ciringi mirioni 1 ngĩkĩmũhũrĩra ngĩcokia ngatho anjĩrire twerirwo nĩ gavana tũgũteithie gavana wakuire na agĩthikwo atwĩrire tũgũteithie rĩu ndingĩona mũndũ ũiyũirwo nĩ mũndũ kana njuge haki tondũ niĩ gavana ndiakĩrĩ in fact na tũtionanĩte no igua nditũire wĩra na nditũire mbunge tũtiaranĩte for a long time tuonanĩte arĩa honeka nĩ mũrwaru nĩ mũhinyĩrĩrĩku hanini no nĩ arathiĩ mĩcemanio nĩ anjĩtire mĩcemanio yake ĩrĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndikĩrĩ mũthure atĩ nĩgetha njarie na airĩtu ndĩmere no marũgame na atumia koguo tũtionanĩte ũkorwo nĩ andirikanire atakuĩte nake ũyũ werirwo ndahithire ndagire kũnjĩra na nĩ andethirie niĩ ũngĩnjũria mũndũ ũrĩa waragia ma andũ acio erĩ Rigathĩ na Ruto ningĩkwĩra nĩ Rigathĩ ũngiuga Ruto aragia maheni nĩkĩ tondũ no augua ũngiuga Rigathĩ araria ma nĩ tondũ hena kĩndũ nĩ aneirwo gatume ũtoĩ na ndatumũrire agĩgũkinyĩria oro wega na ona ũtoĩ akĩreka ũmenye tondũ nĩ angĩarĩire na wage kũmenya nake Ruto ũno wa maheni nĩkĩ Ruto ndakwĩra nĩ ahenetie andũ aingĩ na nĩ ahenetie Kenyans one niĩ twathiũrũrũkire nake mũno na nĩ erĩire andũ maũndũ maingĩ mũno na ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ ndonire no nyende kũmenya ũrĩa arenda kũgariũrania maũndũ maya yakiuga uchumi ũrĩ thĩ biacara irĩ thĩ maũndũ marĩ thĩ nĩ ũndũ nĩ gwathũkire nĩ marũni matũroya na magoti nĩ tũrarĩhio mũno harĩ ũndũ ũmwe nĩ ndamũririe na ngĩona rĩu mũndũ ũtarĩ serious tondũ kĩũria kĩu agĩrĩirwo nĩ kũnjokeria ngĩmũria mũnene tondũ campaign ĩno nĩ twĩkĩte mũno na niĩ ndĩrona gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkuoya ndamũririe ta njĩra mũbango ũrĩa wĩnaguo wa yuthi tu nĩ ũmahete mwĩhoko ona niĩ ngaigua rĩu ũkahaũka maũndũ marĩa arera nĩ nokauga ai bũrũri ũyũ ngĩmũria ta njĩra wega mũnene mũbango ũrĩa wĩnaguo wa yuthi anjĩrire atĩrĩrĩ very simply hao nitawapanga na gĩkorĩkaga ũguo hao nitawapanga usijari Jane hao nitawapanga ngikiuga onako ndananjĩra ũrĩa kũbanga rĩ akĩrĩ na ũrĩa areka rĩu ũcio ndikĩonete mũbango wa yuthi mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo atĩ ciana ici citũ nĩ ikuma barabara tondũ nĩ augaga nĩ tũgũthondeka industrialization manufacturing itanda na metha na itĩ tũtirĩgũraga rũraya gũkũ kwĩ ciana cithomete kĩ agatarĩria maũndũ macio niĩ ndikĩrĩ ndaigua akĩgweta ndirĩ ndaigua akiuga tũtikacoke kũ import in fact nĩ thirikari importaga furniture if anything tondũ acio nĩo macenjagia furniture kila wakati ngĩona warĩ ũndũ wa tũgĩe na ũrugarĩ wa kũmwenda tondũ andũ nĩ mamwendete mũno rĩu maũndũ macio mothe ũgakĩona
maringanirwo mokire onoti riu ngakiuga ni ndionete uma wake na korwo ni ona tutakinyite haria tukinyite riu ni ndakinyite handu ngaremwo ni guka studio teno tondu gutiri undu cenjetie even thiini guthuka riu ukona ndungihota ku defend thirikari ya Ruto ni ndakinyire handu ngiuga ni ndingienda gukonwo handu ni kameme kana media iriku ati ngithie kwaria uhoro wa thirikari tondu ni ndirona riu taru ha muhe tondu ona ndu maratukanira riu haha tondu munene ni riga ekurecagana ni riga kuga bilioni 10 nicio Gachagua endaga nake na deputy Gachagua ne araugiria atiriri ni ona njirite bilioni igire horere Kenya Bengu iri horo wa bilioni 10 tondu ndina kawira kaigana uguo ona korwo ndiariho ni kuri hindi munene athire Ruraya president na dio yathi ndiraririkana ari bururi uriku no ni ahurire Rigathi thimu akimuhurira ndi hau iyo ria thimu ingigamba nyone thimu yaku ni yagamba ngiona niwe wamuhurira akioya ngiona tangathitie toka kimwira munene niki kiratuma uhenanie tondu riu hindi wambiriirie kwira abunge kire ati Rigathi ni aretia mbeca ithe ndiugaga wi mukristiano niki kiratuma uhenie andu bilioni 10 urera andu ndagwitagia ri na ni cia gwika atia engiona mundu tini arariria no riu ndikiri hau agicoka agikimwira ni ureka uru muno riu ni gutiri mbeca ri gwititie riu ngiigua ni aki dispute no nie ndikiri no horo aiga thimu thi nio ndakimurie kai uraiguite itondu na ni ndaiguite riu ngimwira ni tomoiguite kai uraiguite akijira president ni mundu muru ni gutire mbeca ndikimu riu ni twakiaragirie uguo ngakiuga ona koti ni nderagwo ri ni ndaiguire akimwira ni areka uru tondu ni arahenania ati ni amwititie mbeca uhoro wa bilioni 2 ri icio twaiguire hindi no watuika ni kura impeachment na ni kuoyo signature na Rigathi andu aitu amwe aingi aria tumwendete tondu kwa tukimwendete onako ni athukitio muno ni Ruto haria bunge ni ndakinyire handu ngimuria tondu riu ni kuroyo signature na ni ukuhagurwo ri kotangi koguo wandike marũa tige wĩra wario ri njai nigetha ko ni gwakirugama ri witikirio kurugama ugetikirio kurugama ni magoti augire acha jini utigithio uguo jini acha tondu macio mothe ni maheni na nie ndigitiga wĩra in fact hindi ria gwatuikire riu ni hindi process irathi on umuthi ni kuroyago no signature ni ciaiyura ni guka table motion ni watable ni mutuse na kihana ni amba guthama Karen office iyo muci icoka kuria gwake gwa tene no Karen ni neighborhood aria twakiri twaiguaga ndagirirwo ni gukorwo atari thirikari-ini na ringi watonya uguo ni raga mundu na koroka kunjira ndige wira please ucokere o hau ucokere o hau mbere yo ni ndambite hari mubunge tuwa ruri rwitu na ndikumugweta tutiwega ajirire ndwara kwi munene ngamwire uria kuracirwo na ngikimutwara ikimwira riu ri utukite no nginya uhagurwo na riu abunge ni maiguithitio kana ni tuiguithitio na no nginya tukuhagure
gwiciragia atiriri impeachment ino yauma gwitu ri ndanathie Senate ko no utige wira ri ko no resign handu ha guconorwo tondu ni agukugwiria tu ni ehitite akije akimwira thie ni gwiciria ni tugikiinuka na tondu ni ndamutwarite anumiriirie thimu akijira Jane wachoke kundehere mundu ta ucio ajo ni ara maratumwo ni Ruto nigetha manjire ndige wira nyambo ino guthie whole hog githi nginya mwisho ndigutiga wira ikoguo akiri mundu wi principles ciake na habiru nigira harukira ku hindi waratumanirwo atige wira ri ni ciera gwa kuheo ekio heo ici no heo your dues ciothe na yugirwo thigari na ke na maundu mothe we retire kana resign riu ni akiregire tondu ni amui ogwo uga ni amui riu endaga uga ati ni aratigire wira mundu riu ni arakiregire wira ni araremirwo ni wira yani ni mundu oi muno kwoguo ni augire we ndaku resign na agikijira aratumite ng'ania ona kenji ndigukwira nu atumite ng'ania tondu onake ndanauga tini gukiuga atumite ng'ania injirwo ndige wira nigetha heo mbeca ekijira riu ri mundu onyimite security ndi office ri ndainuka ni ri akuhe security ithi ndarenda thina ku ngathinikane riu ekengiuge ona kuringana na Hawaii ni roni ni mundu mumiriru muno na ni athumburitwo akuigana na ni augite ndagutiga wira nigu ikaroro hau riu kwoguo ona maundu ma mothe magithugundwo ni nyonaga Ruto riu ndacokia meciria na thutha ri ni nyonaga ndari wega ona umwe endagira bururi uyu na ni endaga giti nigetha ke maundu macio uraiguire na ni ndirikanaga rimwe twika campaign ya mundu witagwo Chebo Rugai ni campaign ya Rugai yekirwo thutha gite gia thutha yekirwo thutha tuigirite to ni gwatuikire ni gwathogothana tugithi tugika campaign haria twacemanagia ni mukawa wa muthuri ugwitwo Lijiro uria wari press secretary wa Moi kwake ni Naikuru Ngata hau niho twathondekagira mucemanio na hau ni ndiraririkana agituhe uhoro wa Ruto agagitwira Ruto kuri rimwe athire parade ya Moi akiona agikagua guard of honor na akihurirwo tharuti nigetha ingire ndege arugamite hau na akiuga ni hau ni ngarugama rimu ogwo ni atuire arotaga ni arenda gutu by hook or crook ni agatuika president na kiri mundu mugire kengwire Ruto ni mundu mugi muno na ndangithukia bururi uyu ni tondu ndoi uri agirirwo ni gwika gwiciria maybe ni aikorire heavy responsibility na ina maundu maingi tondu ni arenda akinye haria na andu aria mangimukinyia haha ni ruriri rwa Gikuyu na ni mundu muge muhecimu tondu riri kuratuika arathambirie kirima na muthenya umwe kirathera ha guthera ndika ni githeru no ni njui ni atuire kirima giki nikio gikandugia na gikandugia atia ni kunyitirira Uhuru kirima giki nikiendete Uhuru na guthii na Uhuru riu twekire double campaign parallel 2012 2013 ekire campaign yake na ya Uhuru ati ni akoragwo ekite micemanio itatu kanena Uhuru akamukora wakana andu makamwenda muno mundu uyu uroka gwitu gutwira uhoro wa mundu witu
Andu makamwenda muno koguo ona riria Uhuru arikirie wira Ruto ni aigirite ngoro-ini cia Gikuyu uria andu meragwo ati ni inyue mwatwirire ithui atongoria raia niyo yatwirire ithui twarumirire raia ti ithui twamwiririe kuria guthie tondu already ni aigirite ngoro-ini ciao na njira nene muno ni mamwendete muno riu koguo ri Uhuru akirikia rithira agitigwo githe towe urakiriho akimurugamirire koguo ri utiari undu wa kwira ati Agikuyu riu angatia already ni bamuonete na makamutrust na magatu uguo niguo gugwithii koguo ni tuonete maundu maingi na nie ndikiri wa gatene siasa ya bururi u mundu gwitwo Maina ni ndimiui na nie Ruto ni ndanjirie kumuona immediately aigira ngiona ni agaruruka rimwe ningi ni etikitie besha muno tiri undu ungiuka uthie State House wage kuma na besha okay ni mutindo ona hindi yo ari Karen ari deputy mundu angiathire kuu aragia na gikwa wakera na kia ciake igite na hu na gikwao ukona mundu kana bahasha ukirikia ona ndunetia riu ugakiona etikitie besha ni agucienda muno andu ni maciendete muno na ni arathiururukire bururi uyu wothe nero kirima tigikenu ri aria akiraga ri wa ikuno besha ona yari gathi kuno besha eti ithu tutiri meciria mangi tiga besha na hau niho ndirona taraguire tondu yes besha ni rarehire no ndigwiciria ni aragarurire andu ndigwiciria ni kuria ndiraria ri kuria njiguite nio ngiona Munyoro ni augire mwarero indo murie inyu mwarero indo murie o kuria iriuma icio tondu ni iguka na njira nyingi muno ni iguka na mbunge ni iguka na macibo ni iguka na nyumba 10 ni iguka o kuria iriukira inyue besha ri inyue ri ai mugeni ni rui na Mugiku ni oi mugeni ni rui ikuoguo maundu matikiri mega na andu matikubatara kwirwo guti mundu utareyonera ati maundu matirathi wega hena retugi former deputy aragwetire yegemainie mutongoria wa bururi kurithania wera na itoi na wewe muheshimiwa ndiende tutayo na muna tabunge ni wigirikio ri kumwikoro mwina gwa ikorwo ni ama ni tondu ni tukuga kwina ugwati muno ndiye kana ndiye ndeto ramya mukiri atia no mwiroreri na ajereria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thino wa Facebook yako Maina Kiumo tu akorania ni kwenda na noti gugitua shira turathi na mbere na gukimurika ndumiriri ya former deputy president Rigathi wa Gachagua odomwe na kugereka kaviro miario ya president na mikire yake ya maundu odomwe na icera riake na kiria turatigeirwo ndiye kana kuria na Ivasha ni kuragire notiganu kidogo na ndiyo kana mwezi mwenye tiria barako ya maera okay tukithina mbere na kuririkana na mbeca ne gukunegereria wetokira *283# *283# negatakataka ciringi 17 ngiri imwe box ni ithatha tucagura imwe nigetha ukorwo na kanya ga kwihotania ciringi kinya ngiri 500 ni *283# gatakataka ciringi 17 ngiri imwe box ni ithatha tucagura iria igugukenia igirira kiria ukwenda na weterere mbeca ni tondu ndagika 20 cukite ni gukorwo ngenegrana box kana ngenegrana mbeca kuri muhotani witu wa ikereka ria keri twathi na mbere na gucira Mheshimiwa Jane Kihara kuma kule mwena wa Naivasha. Mheshimiwa Jane ndaigwire Rigathi akiaria iguru rigie ati Ruto kuruthania wira na ikundi cia itoi take gikundi gikuria mwena wa Sudan na kuria mwena wa Congo na arakorwo akiaria miario meritu muno ni tondu araugire ati mutongoria wa bururi wekire ciragia horo wakio ni mbeca gutiri undu ungi na ndio ndeto icio kana miario no uramemukire na njira hana atia miario ndiramemukirire wa Naihoru no na ataritie ri gwiciria DP former DP
no details yaraheire andu tondu ndeto icio ni ikoretwo riera-ini ni ikoretwo riera-ini gukerwo Sudan ni maranegena ni ari na itoi guku gukerwo uhoro wa gold cia Congo riu no kwira andu uria deals ciathiaga no icio ni undu urari guku riera-ini tondu ndakwira mundu ucio ni etikitie mbeca gutire handu itangimukinyia na niguo ndakwira tondu ona riu ungiuma haha uthie State House witikirio ingire ni andu ake na mugeithanie ukiinuka ndungiinuka utheri ona ndungimenya kuinuka kuma State House riu abunge aya ungiinuka ni ukuigua andu makiurania kai muthi gutari maguta no ni abangire already nyumara andu mukira andu ari already ni abangire gutiri mundu nikio igua State House ire abata muno andu makienda guthi tondu mundu ndakiinukaga othe maundu macio ni makiha tondu ni awithukia foreign relations na Kenya ni kugia ritwa riuru na ni reke ngwire akorwo kuri mundu itangikira nganja nake augite undu nirigati tondu ni hindi mwe niguo ndakwira agikwira ndikuona ng'ania ini itumi ciake no mwikiatia no mwikiatia na riria ugacoka kumenya gitumi ni ukamenya kweli ni aina gitumi kiria we utaroi kana hi uhoro ucio ndungiukua no ritu no kwaria ndaragia maheni muhesh hindi iria taru ruhonge taru kuria America maraheana warning ati kuri na murigo wi meri ni uroka na murigo uyu ni mishinga ihurite kwirathie kuria Sudan na iragerera bũrũri wa Kenya ni kuri na itemi mungika iguru rigi undu tocio ni tondu no ihitie guthie Sudan yuke guku bũrũri-ini na kigena gikaro guku riu tondu yo ni deal ya black ndu aiguire agitariria ni eragwo andike marua a invite muratawe ni muratawe na ni biashara marahura ni private business riu na uma wacio ri ihoro ucio ndu no gikorirwo uri na kindu ungionania uge handu haha ri mirigo eno ri itari riu uthie igoti-ini no ti bunge guti undu tungihota ningi bunge ni yake akorwo nduramenya yanyitirwo migwate na njira nene muno ngegwire kaundu kangi twekire ni kuona thigari ici ciathire Haiti ya mucio ni ucio warehirwo bunge ni munene wa aria igiri reke njuge gutire mundu wa understandaga we ciragia uhoro wa gwaku gwakwa kwina mathina ma security ni urenda borithi kuri handu wakire station ndire na andu ugeciria ukauga atiri tungigitwara borithi atia ja andu ana guku kwao riu akuria kwao ni uria kwao na kurugongo Marakweti na kuruagwo na uria kuhana na uria kuri mathina maingi ukaigua mundu arauga hai akiona nyamu ino ni kugwa ria onire ni kugwa majority leader ri kurugamio arugamirio ndikagwe tuike igathondekwo 6 months later nirie ngicokio riu iyo ni ku drop ama stand down ri riu nigetha munene anegenere andu ake nyamu iyo niki ni ya munene tukirwo niki igacoka ikareho tukahitukia riu ona ni metirwo acio kwanja acio amwe acio marakarite tondu kwao nikuo gukoragwo kuri insecure borithi nikuo magirire ni guthie everybody ni aiguaga atiriri ona korwo diplomatically it was wrong gutuma borithi cituja riu ni mbuge ahitukirie riu hau niho angihocia ni mbuge ahitukirie urora iguire akiuga ati nitini ndabutire Gachagua ni abunge no mbuge kagoria Ruto arenda gutiri urenda kuthutira mwihoko na bunge no ya ritare muheshimiwa ndiraona ndigukuhitha
ndirawona ĩrĩa kũrarĩ na opposition rĩ kũrarĩ kaha ĩtondũ nĩ ũkũigua nĩ makĩrega ũndũ ta rĩu ĩyo finance bill twahĩtũkirio na gĩthũri rĩ nĩ ũkũigua hĩndĩ ĩyo nĩ ma debate na nĩ marega na makauga reject ĩgĩthomwo harĩa maugaga reject ithuĩ tũkiuga nao marauga reject reject hĩndĩ ĩyo rĩ kũrarĩ kaha no rĩu ũrĩa hakinyĩte rĩ rĩu kana nĩ mũng'ethanĩro kana nĩ thirikari rĩu andũ acio othe nĩ ake ta rĩu mbeca cia kũhakana nĩgetha Rigathi aingatwo rĩu nĩ marahakwo cia andũ ambunge cia andũ a mũng'ethanĩro rĩ moyaga kwa Junet wa saini na waya angĩ rĩ magakĩoya kwa majo rĩu kwoguo nĩ kuga rĩu koguo ndeto ici nĩ cia mamũhe squad na mbeca cia cenjirie moko nyingĩ mũno no ona kondi arĩ kuo rĩu no makĩaragia ciakoragwo na mbuti nĩ ambunge arĩa metĩkĩtio ũkawone thiũ saini ũkahingũrĩrwo ũguo koguo kĩũndũ kĩa mbeca nĩ gĩathũkirie na tũtikwendia bũrũri ũyũ mũmũhe squad nĩ ũndũ wa mbeca tũtikwendia nĩ wagũrirwo nĩ Ngai ũgũtũteithia rĩu nĩ Ngai ũgũtũteithia tatuetire mheshimiwa nyambe njoke Naivasha hanini mũgũnda ũyũ warĩ na mbara rĩ na we hĩndĩ wa ũteteire rĩ wathire atĩa kengwire kĩrĩa gĩatũmire ndĩũtetere na nginya rĩu no ndĩũtetere no rĩu situation tiguo ĩhana mũgũnda ũcio nĩ ndarĩ parliament mbunge ya kenda nĩ ndahotete gũthiĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twanegenaga nĩ Kipkulei ũrĩa warĩ aid wa Moi tukenda kuga nĩ aiyĩte mũgũnda kana kĩ nĩ twathire tarĩ na council ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ nginya ADC na tũkĩona mũgũnda Kipkulei nĩ agũrire ũcio wa ĩka 2,000 nĩ agũrĩte na onakorwo mendagĩrio raithi mũno hĩndĩ ĩyo mũgũnda wa ADC andũ acio a Kalenjin mendagĩrio raithi mũno no nĩ akĩhotete kũgũra na Moi kũrĩ hĩndĩ aheaga andũ a military mĩgũnda ona kũu kũrĩ o mahetwo na kwoguo Kipkulei ona nĩ ongereire wake rĩu akagũrĩrĩra wa mũthigari waugire ndagathiĩ rĩrĩa ndaiguire DMP witũ nĩ aronwo Naivasha na kũu gwĩtagwo Ndabibi na thiaga kahwaĩ-inĩ Sunday na thiaga na ngari igĩrĩ ndathire nginya State House tondũ nĩ njũĩ kũrĩ mũgũnda wa ADC na hĩndĩ ĩyo PS ũgwĩtwo Korir wa mĩgũnda rĩ nĩ anjĩtĩte ta kũnjũria mĩgũnda kũu ndiakĩrĩ mũkamĩtĩ wa mĩgũnda ikimwira nĩ njũĩ Kipkulei nĩ arĩ mũgũnda kũu nĩ njũĩ andũ maigana ona marĩ mũgũnda kũu no nĩ njũĩ ADC nĩ yatigirie mũgũnda onakorwo ndiũĩ ũigana atĩa rĩ nĩ kũrĩ mũgũnda mũtigaru wa ADC nĩ andagĩthire kũria president imwira handũ hau ũkaga Sunday na ngari igĩrĩ rĩ mũgũnda ũcio ũkĩonete rĩ ona tikaba ũkĩngaĩre ĩka ĩmwe kana igĩrĩ nduĩke nĩimba ngũroragĩre nĩ ũrĩkũ mũgũnda ũcio hasa nĩ arũmaga kĩni ũguo Jane najua huyu mzee anaitwa Kipkulei ngimwira ende Moi huyo Kipkulei unajua amezeeka na ni kona matibabu anahitaji na ndiye alinitafuta ninunue shamba yake kwa hivyo hata sijamlipa lakini tumeongea kuna mtu mwingine inaonekana alijaribu kuingia pale ndio namwambia wewe nunua hiyo shamba ama kama haumpatii pesa tondahete Kipkulei mbeca wewe toke mimi ninunu ngĩkĩigua nĩ mũgũnda ni ũrĩa njũĩ for the longest ni ndakĩigua rĩ na ngĩigua andũ kũu nĩ mambĩia
kubagwo marumanage ni undu wa mugundo ucio na gwituika kuri andu marawendia ina kuria kihumo ni urenda mugunda hari mugunda uri Ndabibi riu ndakionire kengere andu the truth ati mugunda ni njui akonushwa Kipkulei ni wake however riu uri akuhana riu ucio tigaire ri riu andu ni kuingatwo maraigatwo ringi ni wagurire handu ika 10 ika 5 ona ni njiriga uthie mitambo-ini tondu ni mathariirie andu kundu kuri waganu uri uri ku riu mugunda wa IDC haswa wa IDC riu ucio wa IDC utigarite uri wakitwo nginya petrol station tondu riu kuri wira munene muno rathie na mbere tutoi ni waki ngari cia National Youth Service nicio cirutaga matinga macio nimo maramerera andu yani gutire mundu ungi on wagurite na utagurite riu ni maraharaganio na ni tondu ni migunda minene ri ndungihota kuona andu maranegena ucio ari ona hau ucio ari ona hau ucio ari ona hau riu kuri na waganu uria itangikwira niguo uyu tondu ndirega guthie kwa PS indi kimurie mugunda ndakwirire utigete wa IDC kai murakiria na mutirakira andu no ni kuri ni kihumo kuri hindi kwari na insecurity na bururi ucio ni ndathire ngiaka police post na ngicoka githondeka barabara ya guthii naku githondeka gwitagwo center 1 githondeka bara ya guthii naku andu acio marokire tondu ni maragana na kuria na eno ni bara makamirenga yani igaikio kenjwo mutaro ati riu ndungithii na kuria umenyera kurekwo waganu utari gitumi muingi na thirikari niramenya maundu mamwe akirio ithi ndiakwira matinga ma youth na youth service ni anake a youth nio marauta wira ku riu tiga itangimenya nuyu kurendwo bande kwina activities nyingi muno irathie na no riu ti mugunda uri oroiga wari ucio uri ohona na muirige no riu uri tigaire wa IDC ri riu niguo urarutirwo wira ni kuga atiriri kuri undu ungi tondu gutiri undu ungi ku atuike ndoi no nginya akorwo he is involved riu ti uri Kipkulei riu ni uri otigarite riu guthia atia muheci na we ni ona acio ni mathiite igoti-ini ona ni thiite kuo ona njuritie kiuria bunge gitire kirakinyirirwo githomwo itukimenya niki kirathie na mbere no ni kuri mundu munene muno rathie na mbere na ngakigua kuri andu ahoma marehete ng'ombe kuu ni bururi munene igwe nikuo mararithia riu ndire na uma wa horo ucio no ni ndathire nginya kuo urona twina bururi uhana atia muheci kana miaka iri itatu twina bururi muinamanu ukurio ona hindi ya Moi kwari kaha ndiukani uyu hindi ya Moi parastato ici ciothe ona ni ciaragio Gikalenjin ona ugithie Pothita ugakora ni Gikalenjin kirario tondu ni ucio maiyurite na reke njuge andu aria mamukuhiriirie muno matiui gwaka no gutharia ni kuria ni kiriho na ni ndirona ithui especially ithui twaragio turaria ithui twi hatikaini thirikari ino ya Ruto tene muno hindi yo ngukwiraga ni ndakiri o guku maundu magithie na mbere ona korwo ndathurirwo 2 3 ri ndakiri o siasa-ini tondu muthuri wakwa ri wa siasa ona kio ndathurirwo raithi ni tondu ni ndoi Naivasha wega ni ahotete ukindwara through maundu ma Naivasha ni ndamamenyire na uhoro ucio wa ukabira wira handu ungioneka ukoragwo uri wa andu hao tukiingira uguo ni moete stock tikihumo ri ni akaritaya rina hau hakabangirwo mundu
tungiahoire wira wa director tondu ni ndana heo hihi wira wa director handu maikinya kwandikana ukaigua mundu uretirwo mutu kidogo junior ri ni ahurira mundu ucio amwira amwandikire mundu iga slot gakioneka uan ndarenda kumenya atiriri kuri mundu wa mwaririirie hau wi ungienda guteithio onake yani andu acio kidogo riu makiri kuo na nio ahuthagira riu ni mathukirie Rigathi muno hari ambunge na kamenithio na makamenithio we na makamenithio we nigetha ugage uria araugire ati ni ambunge mamuingatire na nie ndi na uira ni ndari murwaru nie na ngakorwo ndi njathiite thibitari na ni hari mundu ahurire thimu kijira ndona nguhurire tondu kana ndahurira DP thimu yakwa ni yakoya kana ni amiwi gwire watuika ni akuimpeachwo na mundu gwitwo speaker ari korwo from a trip aliete nuthuri connection hari ara connect athie na kuria athiaga ri erirwa coke akimwira ni ndirenda ucoke ukambiririe impeachment process. I am decided I don't want to work with this man. He has to go. I'm prepared to face the consequences. Those are the exact words. Derirwa. Okay. Ndakimwitire na WhatsApp call tondu kuria ndakirenja tondu ucio njira akimwira eharirie ndakana korwo ni kiundu giki athituke nani gikimuhurira ngimwira guo niguo nderwo na speaker ni erwa acoke ambiririe uhoro ucio na ni arakiambiriria ni aguka kwambiriria na uhoro ucio niguo kihana uguo kiharirie mawakiri maku tondu auga we ni prepared you consequences iyo ni kuga ati ni prepared gutigana na Gikuyu ugikijuria tondu niguo gukihana na nguririkanie kana ngwire undu hihi wanaigua ngigweta kana korwo nduiguite hindi iria turi bunge tutari na ODM ri ni turahota kuhitukia mawatho tondu twina namba nyingi kumakira tondu ona andu a North Eastern ona tutari UDA twathurwo ni mokire mwena witu koguo ni twakoragwo na namba cia kuruta wira kumuteithia biru ciake gutirire agwa no 2/3 majority ri nigetha hote kuingata Rigathi ri riu ni abatarire ODM na niki amerire agithondekire broad based nigetha moke na ni kuri mucemanio etire wandu wa Mount Kenya mucemanio ucio wari wa kahwaini ta thaa mwogo kwagia tumairia abunge na Ikuru kana atongoria na Ikuru ni twathiete gwake State House tondu etaga andu na counties nigetha mundu aheane mathina maria mari gwake mathina maingi makorwo me ma barabara me ma mai manaku uguo cukuru ni ndirenda gwakirwo another TVET uguo thiwikire milioni 14 ni gukuongerera icio ingi uguo tugithi utwathire kwa Murkomen twathie kwa Murkomen ri ni twaikarire tondu ari nja na ni maritie na thimu no ni amwirire ni aroka koguo twacemanirie ku itikira twambe tukinyia hu nigetha ndoka turikie statement yo na no tukuongerera uhoro wigie ati ni arikani na thirikari na turaigwa oko kwina andu mena ministers aingi ma PSs aingi na andu mena hinya thirikari ni ati ni ithui ruriri rwa Mobi
na Gikuyu. Okay. Twamba tuikirie tuyukane mbeca gutukira *283 hash *283 hash gatagati ga ciringi 17 ngiri imwe box ni ithathatũ cagũra imwe nigetha njuke na mbeca ndagĩka ithano ciũkĩte *283 hash tuikirie tuke tuinĩkiria mũheshimiwa ndũgathiĩ kũraihu. Orerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Tuesday on the Gen-Z Manifesto narudi lecture hall University Funding Model 101 wanasema imerudi lakini going through public participation. Yani after kuinama hivyo vyote semester kadhaa mtu wangu wamesema irudi, lakini swali ni je, wewe kama kombe unataka ibaki watu kiasi ama yote izidi? Na this time, do you think your opinion will matter? 2024 kulikuwa na the highest applicants were held. Hiyo ni 600,000. However, only 250 were qualified kupewa hiyo. But wanapewa aje? We talk about it in the new funding model. Ni Tuesday with the Gen-Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV. Na kama kawaida form ni kuongea, ikutoke. Get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa rũĩ. Ndire mucemanio na ndĩra kinya tene. Ndire mucemanio na Oya, ni twagicokereria twina mheshimiwa Jane Kihara kuma kule mwena wa Naivasha kwihindetagwo birthday girl not ni ndoiga ni kwero nderirwo. Aya, reke nyambe kunegereria mbeca kwitukira *283 hash gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe egwitwa atia uyu na nigetha ndimune mbeca ciake. Areto ni Beatrice Wanja namba yake irigitie na 637 hatire. Wanja Oyo. We mwega. Ndi mwega muno. We mwena ũrĩkũ? Ndi ha Subukia. Thubukia mwatũkĩria yake. Subukia twamukiria mbura. Nĩ kĩrathimo. Ndaigua we mũkenu ta mũndũ wĩna tũindo twega. Kaĩ wĩna kĩ? Mũhuko we mũigu mũndũ ndangĩrakara. Ndĩna ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 150. 150. No aiguĩka ndũrĩ ũtheri. Ai ni ndire theri muko wakwa tha ici we sojo na nginya ndorete wĩra-inĩ gũkĩimbaibia. Ũkũigĩrĩire kĩ? Ũigĩrĩire ciringi 300 ma thate thiri gathandũkũ namba 4. Chonjo. Ni. Thubukia maũndũ nĩ magĩra. Magĩrĩte ciĩ ndirakiuga mũrathimwo. Amen. Ni. Thank you. Reke tũrĩkanie na mheshimiwa haha nĩ tũkwaria.
Aya. Wahota ũkĩnjikio wa gatwe. Ndio hata unataka kuje. Aya, asante sana. Etagwo wanja ucio kũrĩa Thubukia tuinĩkire na mũheshimiwa. He kaũndũ tanokorwo wandiriha mũgĩtwo mũcemanio na mũnene agĩikaikara atokĩte. Tũikara tũmwetereire. No rĩrĩa okire twaria na twarĩkia rĩ. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Gĩkaria nĩwe chairman wa MPs a Naikuru. Okay. Agĩtũheherera Gĩkũyũ ndũ ithuĩ nĩ tũrĩ Akalenjin. Women rep witũ na Rongai na Kureso Icieri. Okay. Agĩtwĩra harĩ mũcemanio wĩtĩtwo nĩ majority leader na tũtirendwo tũthiĩ na ndereba na tũtirendwo tũthiĩ na mũthigari bodyguard arenda tũthiĩ o MPs. Tukĩmũria tũrathiĩ kũ, akiuga ĩhĩ ng'ania nĩ atũmĩirwo pin, one of the MPs nĩ atũmĩirwo pin, tũgũthiĩ na pin. Akiuga rĩu na nĩ gũtukire rĩ na mairie rĩ niĩ aya niĩ ngũthiĩ na ngari ndĩmatige haha ĩ kana nĩo magũthiĩ na ngari niĩ njoe Uber. Ĩhĩ wĩtuĩka ĩhĩ mũcimwa ũmwe ũgwĩtwo Gacoberi wa Thubukia rĩ ena ngari na tũkũiganĩra nĩwe ũrekua. Koguo akĩngua niĩ na Mheshimiwa wa Njoro, Mheshimiwa wa Bahati rĩu nake. Okay. Tũgĩthiĩ ũcio Mheshimiwa agĩthiĩ agĩthomaga pin. Gĩtũtwara New Mũthaiga handũ. Okay. Atutwara New Mũthaiga rĩ. Twaingĩra twĩkora nĩ compound nene ngari cirĩ thĩinĩ ndũngĩmenya kĩhingo nĩ gĩceke no ngari ciothe nĩ hotete gũtonya kũu. Tũgĩgĩthiĩ twathiĩ rĩ hĩndĩ twatonya rĩ mũnene president arũngi haha nake governor wa Embu nĩwe ũra contribute whatever they were talking about. Akiuga atĩrĩ ĩyo nĩ timu ya Naikuru nĩ tuma nao mũthenya nĩ tũkwarĩtie maũndũ macio twaria no tũtikwarĩtie in details. Agĩtwĩra ngĩririkana nĩ ahenania hanini tondũ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ twĩ State House nĩ kũrĩ andũ maranjĩra ndehe ODM no ndingĩtĩkĩra. Ĩyo ti decision ingĩmake ndĩnyiki. Koguo rĩ nĩ ngũmwĩta PG rũciũ kanoke agĩkinyia hau. Rĩu gũtwĩra atĩ athiĩ kũrĩa agĩtwĩra atĩ nĩ tũkwarĩtie maũndũ macio not in details. No contribution ya governor wa Embu yarĩ atĩrĩrĩ haya aririe hanini. Akiuga makũbatara mathiĩ ground na marĩ na mbeca na nĩ makũhota kũgarũra andũ. Rĩu hau ũguo nĩguo ndaiguire gĩakĩrĩ Gĩthũngũ. Tũgũthiĩ ground in 3 weeks tũkũhota kũgarũra andũ. Mũnene arĩkia ũguo rĩ mũnene akiuga tũtirĩ tũraikara thĩ nĩ wĩra andũ mathiaga ũguo magĩcaria gĩtĩ. Akiuga Nakuru team you are just in time for prayers. Akĩra women rep wa Kiambu kimwĩra amratha hoithia mũcemanio ũgĩthira. Majority leader akiuga president yathiĩ rĩ inyuĩ mũtigwo itĩ-inĩ mũtikambe gũthiĩ. Mũmbunge ũmwe na nĩ wa Nyĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩma gĩothe andũ makinyĩte 60 na nĩkĩ mũngĩkorwo mũkĩarĩrĩria deputy president atarĩ kuo Agĩkũyũ kana andũ a kĩrĩma. Akĩnjĩra ĩhĩ gũkũ rĩ tũtiraria ũhoro wa president tũkwaragia ũhoro wa bũrũri witũ na ciana citũ ũrĩa igũikara wega ũrĩa kĩ imwĩra nĩguo rĩu niĩ ndiatindanĩire ngĩigua rĩu ũcio nake nĩ angagakanga no niĩ ndakwĩra nĩ njũĩ Ruto. He was up to no good. Ithuĩ nĩ atũhenirie kũrĩa aya nĩ amahenia atĩ nĩ tũkwarĩtie ithuĩ atwĩrire nĩ agwĩta PG. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo meragwo nĩ akũrehe ODM.
tondu ndwaigua ni akiuga niguo tukwaritie riu ni akimarehire no amarehire nigetha agie na 2/3 na inegene riage nigetha tondu maikarire wega Raila ari na kindu kanua ri ndahitaga kwaria ndaragia ndungikiaria na irio kanua riu koguo ri na ucio no we muheaga thina riu ugu agikibangwo hau ngiuge bururi uyu witu Ngai atuteithie aria mahoyaga Ngai mahoye muno na makiria agikuyu tene ni kuri hindi kweritwo atiriri ati agikuyu ni makwendwo ma kometa bahasha na niki gitumaga agikuyu matuike no mari migunda Nairobi tugathukio muno ni ndurire ici ingi no cio no aki wituika ri agiku no nginya marengwo makiri maundu maingi na Ruto does not mean well for us for the community and because he's a man of many fasts uguo kweragwo hindi Ruto no wa siasa cia 90s umenye athurirwo ari wa miaka 29 ni wa 90s koguo ri hakiri icio ciari cia kumenithania gikuyu ni ogi ni athomu ni atongu ni ki ona tariu mathiri marega kuri hari mandu aria mekire biashara ri pesa icio ni cia gikuyu nio mehurire biashara nio mahura biashara no riu ndakumaria matika nigetha mahinyiririke biu okay mohesh gwicene gugwetha muthenya ungi nigetha tutere target tori mahinda makwa ni mainikiriria na ndiye kana kwina iro gukirutika na kana no siasa tukuhura ndiye woni waku ni uriku no mahinda makwa ni mathira ndagika imwe ukiuga horo reke njuge horo njuge bururi witu andu mauhoere tondu rathie wega na makiria guku gwitu na ni ukunjirite ni tuhetwo ite nyingi muno ndakwira engineer ministry ni PS TCS ni PS na ba PS yoke othe ni yake koguo ni turamenya mibango iri ari nayo riu ngiuge andu matigwo horo na ndumiri cia macakaya andu aria makuire gwitu mugwanja marathikwo muthi koguo ni ndauma haha ndathie mathiko o kundu gwitagwo Eburu igirigiri ni kuo marathiko gwitia ni kuo marakire na mugunda na twaumite ni ndari twari nao twaumite macakaya wa umwe wao reverend wa gwitu wakuite riu uria family igiukaga no igwa ni andu kurathio ri muru kuku nitwakina mahoya manene tugikiinukanire ma nyitanira mutigo na mutino na magigikua koguo ni kuo ndagithie poleni sana na no tuwithina mbere gukiaraniria ni tukwenda kumenya guthina mbere maundu maikarite atia na ni mukuhota kunyitirira miaka eno etigarite iri ndiamenya no ni gugucaria muno maybe next week no gwethe tucirange andu ri akorwo andu mahana by the way gwitu ni Rift Valley kunjurite kana arokire gwitu ni Rift Valley ndiyo riri ariuka andu aria tuikaraga nao ri maratwira tuikare uguo na ni wira no ndiraruta na CDF na barabara nderirwo gwakirwo iyo anjira ya maera anjirira agwakwo na 100 days aka gwika campaign to ni atonyire nginya maera ndiyo kani ukui ni ndikuweko koguo augire gwaka 100 days no twetereire na iko equip thibitari ya Naikuru ya Naivasha twakirwo ni Kengen no twetereire na andu acio marereirwo indu icio ciothe ri meterere utaithio haya thank you Mheshimiwa Jerry Kihara kuma kore Naivasha thank you muno mheshimiwa no tuguthira mbere gwicira nginya hau na nigetha na Keno ni mwari wa Ngethe akorwo akioerera mwaro agituterebe thiini wa ikereka riri twaingira ni agukunengereria mbeca guthukira star 283 hash star 283 hash gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe box ni ithathatu icio cagura imwe na nigetha wihotanire mbeca ciringi kinya ngiri 500 ni guthukira star 283 hash gatagati